goco. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Lucy Wanjikũ na mũthuri ũgwĩtwo Kabaya. Ndĩ mũhonoki na nĩnyendete Jesũ Kristo e mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩndĩrakena mũno nĩguo ndĩkĩte mũno nĩ kũheo chance ĩno nĩ mũtungatĩri witũ in his absentia ngakorwo nĩ niĩ ũmũthĩ gũcĩga kiugo kĩa Ngai na ngakena mũno tondũ thĩinĩ wa kanitha ĩno tũkoragwo athuri a kanitha tũgũkinya 20 no thĩinĩ wa those 20 church elders Ngai arona nĩ wega ahe chance ya hunjie kiugo gĩake athuri aya a kanitha mahete that opportunity. So I honor God so much tondũ kũrũgama haha nĩ gĩtĩo kuuma kũrĩ we. Nĩkwenda kũmũgeithia happy new month. It is the month of September. Mũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twambĩrĩirie bũrũri witũ wĩna ng'aragu na riũa na gũtangĩka kũingĩ mũno na twakoretwo nginya twagĩa president mwerũ na kwarĩ na siasa na maũndũ maingĩ mũno matathiaga wega bũrũri no ũngĩrora harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ tũngiuga nĩ Ngai. Andũ magethete mbembe, andũ magethete mboco, mboga na nyeni na indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda itũ itarĩ. Koguo nĩ tũratake this chance gũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩeri ĩyo ĩnana no ũyũ twaingĩra twatigia mĩeri ĩtatũ nĩgetha mwaka ũyũ ũkorwo ũkĩrĩka na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa theme ya mweri ũyũ wa Kenya. O ũguo mũramwĩra mũgĩthoma ũguo na gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, owning the call to shepherd God's flock. Ĩyo nĩyo theme na nĩkĩo tũhetwo tũrĩ athuri a kanitha tondũ nĩ wĩra Ngai akoragwo tũhete wa kũmũteithĩrĩria kũrĩithia ng'ondu ciake. Ti atĩ ithuĩ tũrĩ anene anyu. Thĩinĩ wa rĩrĩa mũndũ andĩkwo mũndũ gwake mũciĩ amũrorereire flock yake ũkoragwo wĩ andamasi yũcio kwandĩkĩte tondũ nĩwe ũkũrĩhaga na nĩwe ũkũbutaga rĩrĩa enda. No ithuĩ ti kwandĩkwo twandĩkĩtwo nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na twĩtĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe nĩgetha tũmũrorere ng'ondu na nyũmba yake nĩgetha ĩthiĩ kũrĩa we mwenyewe Ngai yake nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekĩka gũkũ makahendagia Ngai ũgooci. Taigua praise and worship ĩrĩa twĩnayo nĩrĩo mũkire nĩndakinya handũ ndaigua ta ndĩnaina no ndaigua mambĩrĩria gũpika kwanja rwĩmbo rũu mwaina nyitana guoko ndauga rũu rwĩmbo rũrĩa ndĩrera na ndambia kũina ndikũina nĩ kũigua ndĩmaka. Praise and worship itũ ĩthiĩte ĩgĩkũraga na niĩ no njugire nĩ Ngai. Kwaya itũ nĩ magegania ma Ngai. Aciriki ayo othe arĩa twambĩtie kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũga igana rĩa 30 igana rĩa 40 rĩu tũkinya 200 na ti tondũ wa mũndũ nĩ tondũ wa Ngai mwenyewe nĩwe ũreĩtĩra andũ na nĩwe ũrambararia nyũmba ĩno yake nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wake. Na ithomo rĩu rĩgũthometwo rĩa 1 Peter 1-5 nĩ ithomo nĩ Peter wandĩkĩire kanitha wa Aroma na akamera atĩrĩrĩ kũhutĩrĩrio hanini. Rĩu ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo mũkĩroraga andũ ao ti tondũ wa kũringĩrĩrio na ti tondũ wa kwĩendera nĩ aca no nĩ tondũ nĩ gũcokera hau ti tondũ wa kũringĩrĩrio no nĩ tondũ wa kwĩendera ta ũrĩa Ngai endaga na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩendera na ngoro cianyu. Nĩ ngũthoma vasi ya 3 ũrĩa yugĩte atĩrĩrĩ, na ningĩ mũtigetue anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage no mũtuĩke a kuonereria rũũru rũu
na nĩwe main character ya ũhoro ũrĩa Ngai araheire. Atĩ aya nĩwe wathiĩ akora mbũri icio, na hĩndĩ ĩyo nĩ kamwana kanini, na kwarĩ na imwana ingĩ nene ciarĩ na ciũga nene, no Daudi no nyinyi wake na kũnyihanyihĩrwo gwake tondũ ona ndarĩ mũndũ wamũtambũraga gwake. Arĩ mũndũ warĩ ũcamba na kũgitĩra ũguo wa baba wao. Atĩ mũrũthi ũngĩokire ndarekaga tũũri na mbũri na ng'ombe cia baba wao irio. Ageragia whatever it takes akarũa na mũrũthi. Ona bears nĩ oragire. Arĩ njamba ya kũrũĩra. Kuuma na ithuĩ rĩrĩa twĩtĩtwo kanitha-inĩ tũrĩa tũthiaga kanitha, na nginya inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu nĩ mwĩtĩtwo nĩgetha mũgitĩre ciana cianyu, mũgitĩre wĩra. Ta rĩu niĩ ndutaga na thirikari, nĩ njĩtĩtwo nduĩke mũigĩrĩrĩku kũrĩ thirikari ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Ani wee wĩtĩtwo wĩ mwarimũ, nĩ wĩtĩtwo ũgitagĩre ciana icio. Wee wĩtĩtwo njĩra o yothe ĩrĩa ũngĩkorwo ũrutaga wĩra wĩ ndereba, mĩoyo ya andũ arĩa ũkuaga na ngari ĩrĩa ũrutaga wĩra, nĩ wĩtĩtwo nĩgetha ũmĩgitĩre na ũmĩmenyerere. Ũndũ ũngĩ nĩ gũcionia njĩra. Gũkorwo rĩngĩ cingĩthiĩ mwena ũyũ kũrĩa, mwena ũcio ndũrĩ na nyeki ĩrĩa njega, nyeki ĩrĩa urĩte. Wĩ ta shepherd wagĩrĩire gũcũthe wĩ ũgatwara mwena ũrĩa wĩna nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ, nĩgetha mbũri rũu rũtigatuĩke rwa kũruka. Kĩndũ kĩngĩ wĩra wa mũrĩithi toguo twĩtĩtwo, indo icio ciothe ndĩracirutaga Bibilia, the Amplified Version, nĩwe ara-explain wega mũno wĩra wa the shepherd rĩrĩa ũhetwo wĩra wa Ngai. O toguo ndahutia gĩthomo gĩa kerĩ kĩrĩa tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kĩu 1 Peter 1-5 nyuma ya mbere, ya kerĩ tũthomeirwo atĩrĩrĩ, Samuel wa mbere 13-14 ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩecarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake. Nĩ ũndũ wee ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathĩra. Ciugo icio nĩ prophet of God Samuel werire Saũlũ, tondũ Saũlũ thutha wa gwĩtwo nĩ Ngai na gũthurwo nĩ Ngai, na nĩwe warĩ the first king wathurĩirwo ciana cia Israeli, na nĩerĩtwo kĩrĩa Ngai endaga kuma kũrĩ no kũmwathĩkĩra na gwĩkaga ũrĩa Ngai amwĩra. No agĩkinya handũ Saũlũ agatũmwo nĩ Ngai athiĩ akarũe na andũ arĩa manyamaragia ciana cia Israeli. Agathiĩ kũndũ atũmĩrwo, agĩthiĩ akĩĩrwo ũrage andũ othe, mbũri na nginya mũthamaki na kila kĩndũ. No akinya kũu-rĩ, akĩona mbũri cia kũu nĩ noru na agĩkuo na akĩaga kũũraga mũthamaki ũcio. Ona hĩndĩ ĩngĩ akĩĩrwo nĩ Samuel amweterere akarute igongona, tondũ nĩgetha mahote gũthiĩ hau. Akiuga atĩ Samuel nĩaikara akĩruta igongona. Ũguo agĩtuĩka mũndũ ũtathĩkagĩra Ngai, na Ngai akĩrakara mũno. Kuoguo Ngai akĩĩra Samuel, thiĩ nyũmba-inĩ ya Jesse ũkamũre mwanake ũmwe wĩ kũu, tondũ mwanake ũcio nĩ maiguithanĩtie na ngoro yake. Kiugo gĩa Gĩthũngũ kĩra-explain wega mũno. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩka-explain hau na Gĩthũngũ, that I have chosen a man after my own heart. Niĩ nĩtũkoretwo ngĩthoma Bible na the whole of that month of August yathomaga cukuru ya Samuel, na rĩrĩa ndakinyire handũ hau atĩ Ngai augire I've chosen a man after my own heart. Nginya ngĩthiĩ Bible ya Gĩkũyũ gũcaria, ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ mũronire nĩ kuuga nĩ mũndũ rumũkanĩtie ngoro makaiguithania wega na Mwathani. Na ngĩtake time ya kwĩra Ngai, ĩka mũndũ ũcio Daudi, nĩkĩ kĩu arĩ nakĩo, nĩkĩ kĩu Daudi eka ahanaga atĩa, atĩ Ngai ũyũ ndarĩ aramwĩta no nĩambamũrutĩra wĩra atĩ you are a man after my own heart. Ndĩraya nginya ngĩra hĩmwe nĩngĩ niĩ ũkorwo kĩndũ kwĩrirĩria, niĩ nĩngwa
kwenda kugĩa ngoro teo akĩnjũria atĩrĩrĩ ũtangĩgĩthiĩ kũrũa nĩ tondũ Daudi arũaga mwĩra ndigwĩciria ambĩte gũtuo nĩ ũndũ wa haro ambĩte gũthurwo nĩ ũndũ wa ngoro yake ũrĩa ĩtarĩ koguo ona ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ athuri a kanitha na ashiriki a St. Peters nĩ ngwenda twĩrirĩrie this call to own the flock ona mĩciĩ-inĩ yanyu mũtikĩrutĩre Ngai wĩra wega atĩ onawe Ngai igũrũ nĩ amenyaga this man, this woman, this young man and the young ladies na nginya ciana they are after my own heart. Ũngĩkorwo wĩna ngoro ĩyo ona ndigwĩciria wĩ mbeca kana maũndũ manene ũgũbatara tondũ maũndũ manene na maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩrirĩria marĩkumaga thutha na rĩrĩa ndambirie gũthoma ũhoro ũcio wa nĩkĩ kĩu gĩatũmĩte Daudi erwo nĩ Ngai nĩ ngwenda kũmũbundithia tũrĩ athuri a kanitha na tũrĩ ashiriki what it will take us to be people after God's own heart kana mũmũkanĩtie na maiguithanĩtie na Ngai tondũ ona kiugo gĩagĩtwĩra atĩrĩrĩ haha ũguo tũgũthomaga atĩ nĩgetha tũtuĩke mũhiano mwega ithuĩ tũngĩrutĩra Ngai wĩra wega tũrĩ athuri a kanitha nĩ tũgũtuĩka a good example even to the flock twĩ mbũri icio cia Ngai na nĩ inyuĩ ashiriki. The example that I would want us today kũmĩrora nĩ example ya Daudi na kĩrĩa gĩatũmĩtwo ngoro yake na ya Ngai nĩ ciaiguithanĩtie na ikaumũkana. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmĩte Daudi erwo nĩ Ngai nĩ tondũ he had faith and he had trust in God. Na nĩngũmwĩra kĩrĩa gĩatũmĩte identify na discover atĩ he had faith. He was a faithful man and he trusted in God in everything that he did. Rĩrĩa ũkuona Daudi rĩrĩa athire gĩaka kanitha atwarĩra brother ciake irio agĩthiĩ agĩkora Goliath wanyũrũragia rũrĩrĩ rwa Ngai Daudi akĩamua nĩekũrũa nake ũngĩkaiga kamwana kanini na kĩmũndũ kĩu gũkĩigana nĩkĩ gĩatũmire Daudi eke ũguo nĩ wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai. Koguo thĩinĩ wa wĩra waku ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai wĩ mũtongoria wa kanitha wĩ mũndũ wandĩkĩtwo ũretererwo aigĩrĩrĩke you must have faith and you must have trust. Nĩkĩo ũkuona hau Samuel wa mbere 17:47 Daudi rĩrĩa athire agĩkĩrwo nĩ Saũlũ nguo cia haro nditũ augire ici ndigũthiĩ kũrũa nacio tondũ ndabataraga indo cia haro erire Goliath atĩrĩrĩ atĩ 1 Samuel 17:4 ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ nĩ ũndũ ita cia Jehova ũtamakũnyihia haro ya Jehova rĩ niwe mwenyewe gũkũrũa. Koguo aramwĩra atĩrĩrĩ haha atĩ and he will give you all into your hands. Ndakwĩra wĩtĩkie ũrĩa Daudi agĩka ndendaga gũkorwo ena rũhiũ rwa njora ndendaga gũkorwo ena na ndendaga ona ngo ĩrĩa aheagwo nĩ Saũlũ. He mũthoina Sunday school rogaga atĩrĩrĩ you will come to me with a sword and a javelin I'll come to you in the name of the Lord. Nĩ kuuga wĩtĩkio faith na kwĩhoka Ngai. Hiyo nĩyo yarĩ character number 1 ĩrĩa yatũmĩte Ngai auge this is a man after my own heart. Character ya mbere ya Daudi na nĩyo ndĩrenda tũgĩe andũ a St. Peters twathuri nginya ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ na mĩciĩ itũ. He loved God and people
Really,
Jesús.